and for Kenyans to get that health. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũkuruhanĩtie arũgamĩrĩri a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rwa SHA, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ augĩte muoroto wa mũcemanio ũyũ uma wa kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka harĩ gwĩkĩra hinya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa mangĩkinyĩra mũingĩ wa bũrũri na njĩra ĩgwete. We want to hear what is not working, and we want to hear solutions as well. What are the things you're seeing? Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, Duale nĩ erithĩirie anyiti itemi othe sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ atĩ thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma NHIF ma ciringi birioni 5.3 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga mathibitarĩ marĩa mekũigwo mũhari-inĩ wa mbere kũrĩkĩrĩrio mathirĩ mao nĩ marĩa thirikari ĩrĩ na thirĩ wa gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 nginyanagia ciringi mirioni 10. Nobody will be discriminated, will be treated unfairly, because you people have done investment. You have borrowed from banks. As you do your part of the bargain, Mercy must do her part of the bargain for the business to run and for Kenyans to get that health access. Duale nĩ augĩte kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa maiguithanĩirie mũcemanio-inĩ ũyũ arĩ hamwe na kwamũra mũrũgamĩrĩri wa motungata ma SHA mathibitarĩ-inĩ marĩa maheanaga motungata ma SHA, gũkorwo na metha ĩrĩa ĩrĩkoragwo na ũnyitanĩri wa motungata ma SHA hamwe na motungata ma ũkinyanĩria DHA thĩinĩ wa wabici nene ya SHA hamwe na ceceni cia Huduma Centers. Nobody will be discriminated, will be treated unfairly. Hamwe na ũguo, Duale nĩ augĩte thirikari nĩ yonanĩtie wĩrutĩri wayo harĩ gũkuruhania mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ makanitha mũbango-inĩ wa kwandĩkithia mũingĩ rungu rwa mũbango wa Taifa Care guothe bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri harĩa warũma. All those good things that have happened, you have played a critical role in those indicators pointing towards an upward trajectory. Hamwe na anyiti itemi arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na arũgamĩrĩri anene ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe 103 kuma kaunti-inĩ 7 arĩ hamwe na Kajiado, Embu, Machakos, Nairobi, Kiambu, Nyeri na Kirinyaga, mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa motungata ma ũrigitani Ouma Oluga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Dr. Patrick Amoth, mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi, gatagatĩ-inĩ ka maabitha nene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.